50 by 50, 50 by 100, acres by 7. Haya, ona yoyo mugunda urendio haya. Lakini tutiguthia kwa mawega. Mugunda no mugunda. Mugunda ni kwendio urendio. Tunauza hii yote, shamba hii yote mnaweza angalia. Haraka haraka mnataka size gani? 50 by 100. 50 by 100. Simuharakishe haraka ndio tuniwapimie. Oni hamuna pesa? Pesa iko hapa. Hii unajua customer ni wengi. Sio nyinyi peke yenu. Kwani haraka haraka hii tuna unajua hizi. Unajua hii iko mahali prime. Ima hapo haraka. Kwani natumia nini? Hauna futikamba? Ai, kwani mwalimu alikuwa anatumia futikamba shuleni? Si alikuwa anatumia hii? Alitumia hii. Shika. Hapo anza hapo. Hiyo si ni 100. Kwani nini unapima? 50. Ai. Kiria hapo. Kwani nini unapima wewe? Imeisha. Kiria hapo. Kwani uliona bibi anakaaje? Huyu ni bibi kizunguzugu. Sasa hii ni nini wewe? 50 by. Hiyo sasa tumemaliza. 50 by 100. Mko na bahati hata sijawapimia na hii. Inaweza kuna wengine nilipimia na hii. Kwani ni ya kujenga nini hii? Si unaweza hata choo. Ulisema 50 by 100 centimeters. Ni wapi ushawaisikia sentimita mambo ya shamba? Ni nyinyi hamjawahi nunua. Hii ni shamba kubwa sana hata mnaweza jenga choo. Leta pesa. Hebu kidogo kwanza hata simu. Pia kuna leta pesa. Leta pesa. Hello? Leta pesa. Hello? Leta pesa. Kama mahali kuna network. Ndaka kuna yana. Ni watu wasivie. Ni watu wasivie. Atirire ithe wa Ngari. Twarĩtie wega. Ndirakwĩra kũrĩa ũgũthiĩ kuona mũgũnda mwega ũtegũtunywo. Mũgũnda halali ni kwa Mawega Company Limited. Nĩkĩ gĩkĩ kĩu ningĩ woka gũcoka kũgũra rĩu? Ona mũgũnda ũyũ ũkĩrĩ mwandĩke plot not for sale. Oi! Na tutinona. Tutinona. Nitakebuka macho. Kũu nĩ gũtunywo mwatunywo. Ndũgetĩkĩre kũhenio rĩngĩ nĩ amu gũkũ kwa Mawega Company Limited tũkwendagĩria ploti ciĩna title deed hatarĩ ũhoro wa tũrĩa nĩme. Wenda kũgũra mũgũnda tũcerere wabici-inĩ citũ. Head office nĩ Kasarani kũng'ethania na Kasarani Police Station kana ũcere honge-inĩ citũ mwanya mwanya ta Nairobi Town tũkoragwo Soko Mix Building, Kasarani tũkoragwo Kasarani Hunter Stage, Kayole nĩ Kayole Junction, Ruai nĩ Ben House, Kamuru nĩ King'ori Stage, Githurai nĩ Post Bank Building, Thika nĩ Wĩteithia House, Kiambu nĩ CG Plaza na Rwaka nĩ kũrigania na Quickmart. Namba citũ nĩ 0791 290 830 kana 0791 289 958. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ndakugeithia muno mwiroreri wa Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu, ni njitagwo Rafael wa Krito aka Kamau wa Hana. Ni ndoka ringi na nigetha tuthie na mbere na tabarira ya thuguri ya nyumba na migunda. Ririkana thiini wa tabarira ino ya thuguri niho uhotaga kumenya kundu kuria ungigira na ngundu iria ciagirire, ngundu njega, ngundu theru. Leo ningi ona mwakire uria wagirire no umenye iri ha thiini wa tabarira ya thuguri na Gikuyu TV. No ndu gwabata muno ukoragwo ho ni gukuhe mataro ma uria ungihota kuonjorithia mbeca ciaku na nigetha itikage guthioro uguo. Tora ngikwiraga kaingi ati mbeca utikiri mbeca nyingi ingihũthĩrwo na gutiri mbeca nini ingikihũthĩrwo wega. Ndire wika twina Mawega Company Limited tondu na Mr Ndonga na Mr Jenga aria mokite nigetha mathie na mbere na gutuhe mataro oria tukimenyerete ati magatuhe mataro more ithu tungihota kwegira na kindu gitu. Karibu sana bwana Ndonga. Asante sana Mr Rafael. Yes. Thengiũ muno ni undu wa gutwĩtwo ringi guku studio-inĩ cianyu na tutitiga kwĩra andu uhoro wa migunda uria guthiaga o hamwe tukimataragĩria migunda itu kuria twinayo na uria Mawega Company iragithie giciragia mundu wa kawaida murimi munini o hamwe na murimi munene. Kĩoguo ni ngatho muno ni turacokeria Gikuyu TV ngatho tondu ni rahota gukorwo igiteithĩrĩria andu ona aria ringi matangihotete gukorwo mena migunda na makagĩa na ploti ciao na makona kundu gwa kumaga. Asante sana. Thank you very much. Bwana Jenga. Ni wega muno bwana Rafael. Yes. Na mwiroreri na njokie ngatho gungu ni gucokera ngatho icio cia Ndonga kuri Gikuyu TV. Onawe mwenyewe ni gutwitaga guku tuhingure andu aitu maitho na nigetha megire
magire na kindu kiao na indo cia itikario ni karia neme. Thank you very much. Na bana Njenga ndendete muno uhoro wa kuga twimenyerere muno indo citu itikario ni karia neme na niwe watuheire slogan ino ati besha ndwethaga na ihenya nigetha ucokanirie ngiri cia kuiganira 50 magana meri magana matatu magana mana no nginya ukorwo ni uhuthirite kahinda wekeho ugicokanĩria mbeca icio no ni ugwati munene muno ungikorwo mbeca icio cia kwenda cigutua guthie ukureka igithio ro uguo na cia guguteithĩrĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ithuĩ tondu twagiuka mwiroreri Mawega Company Limited matikiri haha na nigetha magitutare bwana Ndonga umuthirira twambe twarĩrĩrie hanini tu ndeto cia Mawega tucoke ni tugugiteithia mwiroreri tondu ndĩra twiciria atiriri fata munene wa kugia mugunda niki importance of owning a plot niki kiu gitumaga niki kiu gikoragwo thĩinĩ wa mundu bwana Njenga ndina taitu na njigua andu makiuga atiriri ati ngake na mũrũya ngaigua ndimikomeire uguo na piro ati ena kindu agita giake fata munene wa kugia plot niki bwana Ndonga. Asante sana thengio muno Mr. Raphael o hamwe na mwiroreri witu wa Gikuyu TV no nyende kuga Mawega Company ni kambuni yũmbĩtwo na mũthingi wa ũkristiano na negeretie gucetwo andu toria tukiugaga kaingĩ ni twina tutiagite andu kuma 15 na kiuria kiu wanjuria ni kiega muno Mr. Raphael ati fata wa gukorwo mundu ena kindu giake kana buroti niki ni tuonete andu aingi na ngwiciria ugakora ringi ukorwo ni kwanyu itura ugakora ringi andu maturaga buroti imwe magatura kuguo marehanagira thina marumanaga ukaiguaga andu ni amwe na matiranagĩria kĩoguo no njurie mundu witu mwiroreri witu hindi ria wagia na broti yaku kana wagia na mugunda waku ukoragwo umite menyororo-ini minene muno tondu nginya ona gitio ni gituraga kuri andu anyu o hamwe na andu aria murikarania nao mundu ni acokaga agathie akagia na ugi muingi muno hindi ria waima kwanyu na wathi na wagia na broti yaku tondu ndeto yo ni thiaga andu mamenyete nginya ona ciana ciaku cigakorwo ikimenya ati hindi ria mundu aciarwo acokaga agathie akagia na kundu gwake no ndaturaga arorete kindu kia nyina kana kindu gia ciari yake kioguo ndeto yo ni teithĩtie andu aingi muno okorwo ni gukombora uria mundu akoragwo ringi na guoya agakorwo ringi mwisho wa mweri wa kinya ringi ni uramaka hindi ya wagia na gwaku mundu ni akoragwo na wiyathi ona wa guikara wega okorwo ni nguku yaku urenda kugia kana ng'ombe yaku ugakikorwo wi nayo. Asante sana. Thank you very much bwana Njenga. Hari undu wa bata muno bwana Ndonga uga na ndakiunyita no rito munene muno auga ati uhoro wa kugia mundu na plot yake ni gutumaga mundu aheke gitio gitio gikigiukaga atia gitio na plot ciranyitanira ni wega muno bwana Raphael na mwiroreri igitio kiria kiondekaga kiria bwana Ndonga arageria kuga kana ona kiria nguteterithia ni undu umwe ni hari utiganu wa indo citu na kindu giakwa riria wehera indo iria cia thoguo waima gwa thoguo wathie wagia na gwaku nginya ona thoguo mwenyewe ni akuheaga gitio tondu wa mbere ni heagwo gitio ni andu anyu ni andu anyu na nginya andu aria maguciarite makamenya atiriri kweri twaciarire jamba oguo mundu kugia na kindu giake ni kindu kirehaga itura kuma kwi family guthie kuri itura na nginya kuri guthie guikara kuri kugura kia kiuri tondu andu ni maramenya ti thoguo kuhete kana nyukwa no mari kuheaga gitio hari kaundu kangi na no ndenda tucokere nawe bwana Njenga auga ati haro cia kimucie ni ithiraga hindi ria mundu agia na plot yake tetirithia ndeto yo ni wega muno bwana Raphael ni kunjuria kiuria kiu ona no nguongerera ngiuge atiriri andu nikio tugaga hindi ciothe ni maitho turahingura andu no wone andu maturaga cira ni undu wa muhaka mitemo mugagitura na cira wa mugunda nduthiraga na ruwa mugagitura muciraga ngiri kana igathira ngiri magana meri magathira ngiri magana matatu magathira ona hakuhi milioni imwe gikathira no mutireciria atiriri tungitiga muhaka uyu hana uguo na tuthie gwi kambuni yo tuthie kwa Mawega ikarako no kambuni yo yothe irendia mugunda na tugure mugunda na mbeca ici turahe majaji na mawakiri tukorwo ni twegira kindu kingi na riu mugukorwo mwina faida mwiroreri tondu riri mugunda uria ukurimeini wanyu na mutina huthira mbeca na mawakiri
na haha muona kindu kingi na muona kindu kingi bwana Ndonga conflict kana haro thiini wa micii nyingi ni ikoragwo kuo ni undu wa migunda na riu ni turoiga atiri bata munene wa kugia na plot ati ni cieheragia haro micii-ini he kiugo ngiongerera hihi kindu kiria ni ingiuga andu aria kaingi wonaga ringi mendaga guikara o haria maciarirwo andu acio nio matumaga ringi nginya bara ici cioneke na ndeto yo ni irehagwo ni uguta tondu ni ukuona mundu ringi ni athiaga akona mbeca no riu we ndeto ciake areciria o uhoro wa indo iria cithukumitwo kana iria ciathukumirwo kiugo no nyende kuga atiriri mundu ko no ahote kwitikira akaigaga giki ni giakwa na kiria ni gitu kindu kiu no gikorwo gigiteithia andu aingi muno na andu acio no mahote kwehera kuu micii-ini na mahote guthie mundu ahote kwigurira buroti no riu ndeto icio cia kugaga ati giki ni gitu uturage o hau ugaga giki ni gitu ndeto yo niyo iratuma ikarehe uguta na ugacoka ugakora bara itigathira mucii ukaiguaga andu matiaragia na muru wa nyina matiaragia na mwari wa nyina na marorania otiri tu uyu tondu marenda kuga ni ndatigeirwo ni guka uri ungakaiga ni ndatigeirwo ni cucu riu ndeto yo riu igakirehe thina kioguo no njuge ati mundu ni athie aimagare na warikia kumagara uthie we haria ukuhota na gutire kindu kionekaga utehinyaniriirie uthie we hinyaniриrie nigetha uhote kwigwatira tiri waku na we gwatira tiri muricemanagia na andu anyu mukerana thio goka thi guku gwakwa na gitio giture koguo uhoro uyu wa andu gukorwo ringi family nyingi muno tona guku icagi-ini citu cia Gikuyu-ini ni gukoragwo na haro nyingi muno cia migunda na andu ni maturaga na macira korwo andu no metikire mundu athiagie na kanyamu gake kana manyitane hihi ona bwana Raphael ona kunyitana no manyitane tondu hindi ciothe riria andu mena meciria fresh maikarathi meciria uria mekurina thina uria wi hado wiho uguo andu na manginyitana me mucii makagura ona kaburoti kamwe na mugunda tondu njiraga anake atiriri guka guori na thoguori ni arume tawe riu ndungigitinda ati wihokete indo cia mundu rumi uri ungi au muthi ningi ni hagia kiugo kingi guka guo na thoguo ni arume tawe kana tani riu ngakiuga atiriri andu acio angikorwo ni arume tawe na ni magire na kindu kiao ri uyu uretua kiguca kia muthemba uriku tindi ukirora indo iria ciethetwo ni arume aria angi nduthi urute wira ugie na kindu giaku na niguo na ciana ciaku uguo uraiga kindu giki ni kia baba ri ona ciana ciaku igakiuga kindu giki ni kia baba taira faru njiriga kuigua handu he bara icio turaiga ukaigua mwanake ona ni arera ithi atiriri tiga gwitia na indo ici ni cia guka riu ukukigua mundu akinyirwo ni kumwira kiria ni tondu mundu uyu ri arerwo horo wa ma na tondu manituraga ri arerwo horo ucio akarakara no kindu kiria kiratumerwo guo ri ni tondu riria we ari mwanake ndeciririe uhoro wa indo cia akiaguthie na hau kabere bwana Ndonga uhoro wa gukorwo mundu akigia na nyumba yake kana akigia na plot yake watwira ni utumaga mundu eherere kuriha rents kana kuriha mbeca mwisho wa mweri tatetirithia ndeto yo no tuge atiriri mwiroreri witu tuge hindi ria waima guku kwa gukomba na wagia na kundu gwaku wiyathi nginya ungikona mundu wothe uria umite gwake agathie akagura kia giake mundu ucio ona ungimurora nginya githithi giake nginya mwiri wake ni ukuona mundu ucio ni ikarite wega tondu ina mathina maingi tondu andu aria othe ngwiciria marakombora ni muonaga mwisho wa mweri ukinyaga na ihenya muno na ndeto yo ikoragwo hatiri gitio kingi mukoragwo mwena kiona mwene tiga mbeca ciake umurihe no ngega kumuriha tondu ona ni ndikiri ona nyumba ciakwa mundu ucio riu mutikoragwo mukitwana nake wega ona ungikorwo ikarite handu hau miaka igana muranagwo nake hau kioguo ona andu aria ringi mena manyumba mao matigacirie ringi kana maigue uru mawegera atinde gitindikiriria andu maime gwa gukombora ni ona ithwe twi ni mawega twina nyumba citu cia gukomborithia no twende ona ithwe tondu muthenya umwe twaria kombori ona o maime ku kombori-ini mahote gukorwo mena nyumba ciao ona o makenage uguo ona ithwe tukoragwo tugikena thank you na gukona kwene gwa Gikuyu TV mururu wa Mugikuyu ino ni tafarira ya thuguri na turugamirirwo ni Mawega Company Limited na ni turagia na mataro mafata muno gitumi kinene ya kugia na plotiri hihi niki na ungienda kwari na Mawega Company Limited nigetha wamukire mataro mau na mangi maingi no hure thimu 0791 290 830 kana 0791
289 tuna Mr. Doga na bwana Njenga na marathie na mbere na gututara gitumi kinene kiria kingituma we nani tukorwo twina ploti tungita itu. Bwana Njenga, ni hari gitumi kingi hihi kingituma tungigeria kurongoreria kingituma mundu uge ni ndina bata munene muno wa kuyana plot? Riu hari itumine nyingi bwana Rafael totally utonga wa bururi uyu ni tiri uguo riria we utari na tiri wambe munya we muthini riria utari na tiri we wikarite tandu metagwo refugee thini wa bururi waku thini wa bururi waku tondu bururi gutuika ni waku ni ukorwo nawe wina handu haku hari urage ikaro gakiuga atiriri thini wa Kenya ino ri hakwa niha ndina gakenya gakwa kanini ndina gakenya gakwa kanini biko nicio nya uguikara hau kau niko gakenya gaku na niho kwita we wa Nairobi kana we wa Kenya kana we wa Nyahururu tondu wina kindu ku handu tari property ti kwanyu tondu kundu ku guikarite ni undu wa besha nyumba ici ya gukombora ri cihana turumu tutu twagendi mundu agikoma karumu kagendi gukieri atuike ni agukoma muthenya ungiti to ginya kiongerere besha riu ona ukombori wa nyumba ukihana atia uhana ugwatiriria besha kuigathira ukaga besha raini ciaku ciathuka o uria ndike mwiraga na ukerwa atia ni mwene ukerwa na riu ona ndumenyaga mwene bwana Rafael na mwiroreri nyumba iyo heagwo agent ona wahota guikara nyumba miaka 10 na ndukamenya mwene ni uriku agent akwiraga atiriri ni wira uria njiritwo gwitie besha na waga besha icio agent akwiraga wega akwira atiriri kuria waimite no ngagugithamite kwanyu gutire gwathama riu ciugo ta icio nicio tutinda tugicokera haha nigetha mundu witu tukurute tho nicio ndukana tuika wa kurode tucia muthembo ucio eri bwana Doga uhoro wa gukorwo mundu ena plot yake no gatuika atiri wina handu ngita haku ni harongererwo rito muno ni bwana Njenga akigeria kuga ati mundu ni akinyaga handu akaiguaga ati ena gathi gake kanini hindi we gathi-ini kau gaku kanini Kenya yaku yo nini we nayo ya 50 by 100 ya 40 by 80 na we ndeithio ni Mawega Company Limited no kahotagea guteithio kahota gwaka nyumba yaku hori gikeno kiu gikoragwo ho gikoragwo kihana tatia mwiroreri uria taina hake akeigue thengio muno hindi iria wathi na watuika ni wegwatira handu haku mundu ni akoragwo ena gikeno kingi o toria tukugite mundu hagirira bara nyingi cia gukombora cia ndwanyu o hamwe na cia kuhuthio ni andu tondu ndikuona hagirire ringi mundu akoragwo ni arakinya kuma miaka 30 guthi ugu wa 40 na 50 no korwo thiini wa bururi uyu ati we nduri handu wigwatire kana ungiuga wanegurira tondu ungiona mundu wothe ukinyitie kuma miaka 30 40 50 mundu ucio angikwira wega ti ati ni kuga ndari acemaria na besha anacemania nacio no gwiciria kindu kiria ringi akire ni kwaga kwibanga agire kwibanga na nikio ringi atari na tiri na nikio ithu twi Mawega Company Limited turageria gukugucia tugakwira thie uke gukuonia ni bure uke tukuonie broti citu ni bure na transport tugakwira no ya bure tugakwira no ko ni besha iria wonago no ko ni nini mataro no bure na riu ningi tugithianga no tugukiaria Mawega Company negeretie gwiciria ginya we murimi wa the pio we ukoragwo te kuona besha nyingi uria kuhota guguteithia nigetha uhote kwigwatira broti to gutire mundu no muturenda gutiga thutha na nigetha hindi ria urikara guku bururi witu ugakoragwo wina handu hangitanio na haku. Asante sana. Thank you very much. Na murori wa Gikuyu TV guku no ni tafarira ya thuguri na Gikuyu TV na ndirakwira andu a Mawega Company Limited ni matwiciritie kuna tobe tuhumuke hanini na nigetha tukunde tumai tugicokereria ri bwana Doga na bwana Njenga megukoma gitutariria muno makiria uhoro wa projects iria mena cio na nigetha we mwiroreri wa Gikuyu TV ugie na Kenya yaku kana ugie na thi yaku handu ngiuga haha ni hakwa ni tono wakeigua wegire na plot yaku weheranirwo na mathina maingi muno ndogathae mitambo-ini.